Mbitika cia Chapa Dimba na iria ikiharĩrĩrio nĩ kambuni ya Safaricom itanyitwo kunyitithio mbaru kunyitithio Thinga mwena-inĩ wa Nakuru ũndũ ũmwe na kaunti ya Bomet Ikereka-inĩ thĩinĩ wa Iria rĩa Inter-County Finals. Ruciu mbitika ici Cikanyitathinga kĩa Silibwet kuria mbitika cia Kabiangi High School magakorwo Ololunga na magakorwo makimenya no ũgakorwo ũkihota ũrĩa ũngĩ hinya. Reke twamũkĩra riboti ĩno